5 have been arrested. Na waliwekwa kwa Subaru, wakekwa kwa boot, wakikanyagwa wakipigwa mateke. Mirurugano ya muthe wa Sabasaba guthata guku Nairobi, andu 10 amwe aria mekugeretie kururugana magikio ngono na barabara cia kuingira Nairobi kuhingwo. Makara wamefunga barabara, asi hata wananchi walikuwa wanaandamana. Icigo nyingi cia bururi kwaga kwiyumiria mirurugano-ini ya kiririkano gia Sabasaba igithie na mbere ta mutugo tiga mucii munene wa Nairobi kuria nyingi cia ciuma hinge. Andu 6 gukua na angĩ 41 gutigwo na nguraro njũru mutino-ini wa barabara mwena wa KPT barabara ya Nairobi guthii Mombasa, mutino-ini uria ukuruhanirie rori 2 na bathi. Na ikaria muguga na ikaithano Kikuyu guteta ni kiganda kimwe kiracina indo iria ithondekaga iratu na kumathukiria riera ni kihera kiuru. Oya macio nĩ mamwe tu ma marĩa me thĩinĩ wa kĩũndũ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩra njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbere ya Mutahi Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩawa kumũrwo kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki twĩna nyarari gwĩtwo wagaki wa Muthoni metha-inĩ wa thirĩri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe. Tũrike thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Kiririkano kia muthe wa Sabasaba mucii-inĩ munene wa Nairobi nĩ kĩringire ihiga thutha wa thagania ya mirurungano ĩno gũkorwo magĩikio ngono nĩ maabithaa borithi arĩa magwĩthaĩte na matharaita na angĩ marĩ na nguo cia raia monekanire makĩhũthĩra hinya mũkĩru gũikia ngono arũrũngani aya na arĩa matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ nginya thaa ĩno. Ndeto ĩno nĩ tũratambũkĩrio makĩria igũrũ rĩgiĩ munene wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi Isa Mohamud akiuga atĩ andũ 10 nĩo maikĩtio ngono no ti makĩria ma ũguo. Nĩ makaya mamwe ya arũrũngani arĩa mekũgeragia kwĩyũmba gĩkundi barabara-inĩ ya Harambee Avenue na ona matakinyũkĩtie makinya merĩ mekora magĩkururio rami-inĩ nĩ andũ arĩa mekũĩirwo nĩ maabithaa borithi. Amwe maraiguĩka makiuga nĩ kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana, no maya mothe gũtirĩ ũkũiguagwo. Mũbango-inĩ wa ũmũthĩ ikundi ici cia gũtetera ihoto cia mũndũ ciuma na muoroto wa gũtwara mendekithia kũrĩ mbunge igĩrĩre ndeto ya ũnyitani mĩgwate ona ũhũthĩri wa hinya moko-inĩ ma borithi, mbunge ĩrĩa yuma njirigĩre ũndũ matangĩkinyire. We don't do abductions. We talk of abductions. We don't do abductions. We're police officers. We're with you here. The whole day I've been here. Did you see me abducting anybody? What is this abductions you are talking about? And the doctors say you don't have even a scratch. Sasa hiyo ni story gani sasa? Hata nyinyi mtafakari hiyo. Si ndio? Kama unatafuta pesa kwa NGO na nini ndio ukuja uharibu nchi, hatutakubali. Hiyo biashara yako ni kidogo. Kuliko wa Kenya yote. Hatutakubali. Mathaa manini thutha ũcio gavana wa Siaya James Orengo nĩ akomithirie gĩko gĩkĩ, no na thengi ya gũgĩkomithio ũmwe ware kũnyitanĩra nao aikirio ngono marĩ hamwe. The foundational principles upon which this struggle started have not been met. And we have a new constitutional dispensation. And that constitution is like it doesn't exist. People are still being abducted. There are extrajudicial killings. And a lot of people are being detained and prosecuted on trumped-up charges. That's just on the area of human rights. But if you talk to the ordinary Kenyans today and ask them, is their life better compared to, say, 3-4 years ago, they will tell you life is not as good as it should be. Ikundi ici cia gũtetera ihoto cia mũndũ nĩ ikomithirie gĩko gĩkĩ makiuga mekũrũgamana na kĩhoto nginyagia watho wekĩrĩre borithi mĩhaka. Mĩario ta ĩno ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Kisii kũhingũra wabici ya PLP. We are asking the police IG, wacha kusema ya kwamba haukupata the notification ya kupicket siku ya leo. We all know that we presented a petition to send a notice to Central Police Station on Thursday, and you guys refused to accept our to sign our notice. And today
tumetoka kuhakikisha kwamba tumepeleka hii petition kwa bunge, na Wakenya saa hizi wanakatazwa kupeleka petition kwa bunge, haki ambayo wanapewa kikatiba. We are living in bad times and we must safeguard the gains in the constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views. So long as we do it peacefully, the government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. Aduini ha Kameme TV retore koni Mwaura Wadungo. Atugithina na mbere ni ate mihango ya oro muthenya na biashara ni ithire na mbere icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri o tiga tu kaunti cia Mombasa na Nairobi kuria ikundi imwe cia kuhũrana na ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na atongoria amwe meyumĩririe na namba nini kĩririkano-inĩ kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Kaunti ya Mombasa maabitha makiumagaria ikundi cia rũrũngani na oho mahe kanya ga kwĩyaria na kũheana mateta mao icigo imwe iria ciũĩkaine na kũnyitithia thing'a mĩrũrũngano ta Kitengela. Biashara na ithire na mbere ya ta mũtugo mũingĩ ũkĩiga thayũ hatarĩ ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Rakeici tucigue makĩria na Mũmbi wa Chege. Ona gũtuĩka ikundi itiganĩte nĩ cirerũmĩte kĩni kwĩyumĩria ũmũthĩ kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba no kaunti ya Nairobi na Mombasa kũrĩa mĩrũrũngano ithire na mbere. Kaunti ya Mombasa maabitha a borithi makiumagĩria ikundi iria ikwĩyumĩrĩtie kũrũrũngana naho makimahe kanya ga kwĩtũrũra na kũrekereria mateta mao. Hii generation ambayo sisi tuko saizi tunashika nyayo zao, tunafuata nyayo zao. Our father did it, our grandfathers did it, and we are going to do it even better. Sisi tunasema heri wazungu warudi watuongoze, kwa sababu wazungu weusi wanatuua zaidi hata kuliko wale wazungu ambao walikuwa hapa wakoloni. I'm emphasizing to all Gen Zs wenye mko nyumbani, kindly come guys, it's a very peaceful walk guys, kujeni tuandane sote. Arũrũngania ya makiuga nĩ kĩhoto kĩao kũrũrũngana magĩthiĩ na mbere gũkĩrĩra mwathanĩre wa President William Ruto. After 30 years since the multipartyism struggle, hatujapata uhuru wa kukuwa na vyama vingi hapa Kenya. Nasema hivyo kwa sababu leo yule ambaye ako mamlakani akiamka asubuhi anafinya zile political parties ambayo wanamhold accountable. The dissenting voices, they are abducting them, they are killing them. Ambia rais, hali ya Kenya saa hii watu wanaumia kwa kusema kweli. Na kwa sababu ya maandamano lazima tufanye ndio hakikishe nyigisha icigo itiganĩte maũndũ mathire na mbere o ta mũtugo ũhoreru ũgacĩri wa ũgitĩri ũkĩonekana icigo nyingĩ ta Uasin Gishu, Taita Taveta na Kirinyaga. Huku Sabasaba tumeelewa ndio siku ya leo, lakini kwa sisi kuandamana na kuwa vigumu. Mambo ya Sabasaba kwa ajili ya siku ya leo waweke ulinzi wa kutosha kwa ajili ya mali ya umma ambayo wananchi ambao walitafuta. Kwa kazi tunapambana tu kawaida tu. Kumetulia, hakuna maneno. Ona gũkorwo mĩrũrũngano ndĩnathiĩ na mbere kaunti ya Uasin Gishu, kĩhĩrĩ kĩa maabitha a borithi mauma Sheba makĩriũnga nĩguo gũthingatithia thayũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũriũngo taũni-inĩ ya Eldoret, kamanda wa borithi wa Uasin Gishu Wilberforce Sicharani augĩte gũtirĩ gĩkundi ona kĩmwe kĩgeririe gũthoga thayũ. Sabasaba tunaijua the origin, matiba wako chenye walitafuta tulipata, sasa tunataka tupreserve hiyo. Ukiwa na maandamano itaonenanga maandamano. Maandamano ya mwisho ilikuwa ile ya Gen Z. Tangu sikio nadhani waliona vile town wameharibu wakajishika masikio. Tumeweka amani, tumeweka security kila mahali. Kuna maaskari ambao wanasunguka na magari, wengine wako kwa miguu, wengine tumeweka undercover wale wanatumia wale wa DCI. So tunajua itakuwa mzuri. Na sisi hatuchapata notice yoyote ya maandamano. Mũthĩ wa Sabasaba ũkoragwo arĩ mũthenya ũrĩa ateti a mũng'ethanĩro na ikundi cia gũtetera ihoto cia o mũndũ manyitanĩire mwaka-inĩ wa 1990 kũregana na ũteti wa kĩama kĩmwe na thirikari ya hĩndĩ ĩyo rungu rwa mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi ĩgĩtĩkĩra gũcenjia gĩcunjĩ gĩa gatiba gĩa section 2A na gwĩtĩkĩria ũteti wa ciama nyingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.
Oya, gatho cimwanya Mobi wa Chege na kuma na riboti yo tukwamba guthumura oro hanini ni gukorwo gigicokerera na mohoro mangi maingi ndukavacini tawe. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Wajua tusemani na timu ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe. Hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpike mwangu, nimsubiri aje. We create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Sijisumbue. I know you feel guilty too. Wanzero. Yes, exactly that's it. Mwangalie kwanza anavyojichekea kwenye picha. Mimi nataka focus tu on being my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama nafanya hivi ili kufundisha lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital. Wega, umenyekanaga riũa rĩkiuma ngoine. Na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega, noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wako Njiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nitwacokereria rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtabũrũko wa mohoro gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthaigu wa rũrĩrĩ nĩ tondũ wa kĩũria mũhoro wothe ũgĩkorwo wĩnaguo no njĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugaga kĩrĩngoro gĩtihotanaga na kwararia nĩ kwendana wa noti gũgĩtua cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thararire na njĩra nene kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩ kuma na matanya ma andũ atĩ nĩmekwĩyumĩria thĩinĩ wa mĩrũrũngano harĩ gũkũngũĩra mũthenya wa Sabasaba. Mĩhang'o ĩno ndĩnatharario nĩ mĩrũrũngano, ĩndĩ nĩ maabitha a borithi arĩa mekũhingĩte barabara ciothe cia kũingĩra Nairobi, ngari cia ũkui wa mũingĩ ikĩaga kũruta wĩra, na no ngari nini tu cia andũ kĩũmbe ikũhotaga kũingĩra taũni. Gĩcunjĩ kĩa barabara ya Harambee Avenue ĩkũhingĩirwo hakuhĩ na mbunge na gũkagathĩkwo thĩ gĩngĩ, kũrĩa na barabara ya Parliament Road ĩkũhingĩtwo ĩrĩ yothe, na tũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Njuguna aratarĩria athii arĩa mahũthagĩra barabara ya Thika Road onao nĩ mekorire marĩ haceke hamwe na barabara ingĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũgarũ na ũrĩa gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Maabitha a borithi marokire kĩroko gĩa tene kũhinga barabara na nyambo marĩ na matanya ma kũrigĩrĩria arũrũngani kũingĩra gũkũ Nairobi.
Barabara ya Parliament Road yatinda ĩrĩ hinge, nakĩo gĩcunjĩ kĩa barabara ya Harambee Avenue ĩkũhingĩirwo hakuhĩ na mbunge, na thĩgĩngĩ nĩcio ikũhingĩte mũthiũrũrũko wa kũingĩra mbunge, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka. Ngari cia mabitha a borithi itanyihĩire 20 nĩcionekire ikĩhũra mũriũngo kũrĩa nacio ingĩ kĩhĩri irĩ na mabitha marĩ na uniform na angĩ matarĩ, magĩthingatithia ũgitĩri kona itiganĩte cia Nairobi. Hamwe noguo ũthũrimi wa ngari barabara-inĩ ya Waiyaki Way ũgũtabanagĩrio mwena wa Rironi, Kino, Kangemi hamwe na Westland. Barabara-inĩ ya Thika Super Highway athii nĩmekorire thĩna-inĩ amu gũtirĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ igwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka, kuona mĩgĩko nĩ kũrĩkĩtie kũgathĩkwo icigo-inĩ ngũrani iria nĩ hamwe na mwena wa Kimbo, Bypass, Loisambo na warĩa mekũgeragĩra barabara ya Kiambu Road no nginyagia mangĩthũrimirwo mũgĩko-inĩ wa borithi hakuhĩ na wabici nene cia DCI. Biashara zimekuwa mbaya sana kwa sababu ni watu wengi sana wajaenda kazi. Watu wengi sana wamefungua kwa barabara, watu wengi sana wamefika kwa nyumba, kwa kazini wakiwa wamechelewa. Siharibu biashara ya mtu. Kwa sababu huyo mtu pengine amechukua loan, aende aweke biashara yake ajisaidie. Kwa sasa ukimharibia atalipa loan na nini? Lile ambalo sisi tunafanya, tunavyotuona hapa, tunahakikisha ya kwamba magari yote ambayo yanapita, tunahakikisha tumefanya mchujo kuhakikisha ya kwamba hawabebi vitu ambavyo si halali, na wale ambao wanasafirishwa ni watu ambao wanaenda shughuli zao za kawaida. Hakukuwa na notisi yoyote ya maandamano huku, hatukupokea notisi yoyote, kwa hivyo hatukutarajia maandamano. Onjoria mwena wa Limuru, Kikuyu na Kabete arĩa mahũthagĩra barabara ya kũingĩra gũkũ Nairobi nĩ makaĩte gũtara hathara kũrũmĩrĩra kũgathĩkwo kwa mĩgĩko icigo-inĩ ngũrani cia matũra macio, ũndũ ũrĩa ũmarigĩrĩirie gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya mũthenya. Biashara hakuna, zenyewe zimefunguliwa, lakini ukiangalia biashara hakuna watu wanakuja kununua. Kwa maana watu wameingiwa na hofu mingi, polisi ndio wao wamejaa kila pahali. Sasa kitu ningetaka kuomba serikali ipe wananchi nafasi wafanye kazi ili wajidumu kimaisha, sababu sisi hapa ile pesa tunapataga tuna akiba, unapata leo unaitumia na inaisha. Kũrũmĩrĩra mũhĩnga ũyũ mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire amu ngari cia ũkui wa mũingĩ itigwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka mĩgĩko-inĩ ĩyo. Leo tulipiga chakula nyingi. Sasa inakuanga chakula zimeteremka lakini hakuna customer. Tunashinda tutapeleka wapi? Tukimwaga ni hasara. Na watu wasipokula juu wamefunga barabara, makarao wamefunga barabara. Na si hata wananchi walikuwa wanaandamana. Sisi hatuna haja na maandamano. Mwenye anataka maandamano apeleke kwake. Sisi tuachiliwe tufanye kazi. Ngĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njũgũna. Riboti ingĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria taũni-inĩ ya Nairobi matineyumĩria kũhingũra mawĩra matiganĩte magĩtigĩra gũtharara kwa ũgitĩri kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa gũtanyĩtwo kũhanĩka. Arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa wagagu ũyũ ũcũngĩrĩirie hathara biacara-inĩ ciao, makĩũria thirikari gũcaria njĩra cia gũthingatithagia thayũ rĩrĩa mĩrũrũngano yabangwo. Mũgarũ na mũthenya ũngĩ o wothe wa wonjoria rĩrĩa taũni ya Nairobi ĩkoragwo ĩihũrĩte mũhatĩkano wa andũ na ngari, ũmũthĩ maũndũ mauma ngũrani. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria matinahingũra biacara ciao, mĩrango mĩingĩ ya matuka ĩkĩhingwo kuma rũcinĩ, na otaguo gũtiuma na mũhatĩkano wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Kisa ya kutokuwa na watu ni sababu ya taharuki kwamba kungekuwa na maandamano, lakini hatujaona kitu imefanyika, ila tu uoga kidogo na polisi kupita ndio imefanya watu kidogo wanaogopa kunaweza kuwa na maandamano baadaye. Nimerauka kuja kutafutia watoi, lakini imekuwa ngumu. Hii maandamano inafaa kwanza
iishe juu sasa unaona venye hali ilivyo, biashara zimefungwa, barabara wakafunga. Sasa kazi yenye leo tu nimekuja tu kuangalia manyumba za wenyewe tu hapa Nairobi na magari. Kuringana na onjoria aya a bodaboda, wagagu uyu wothe wihiriirio ni barabara nyingi kuhingwo, kuona ti andu aingi mangihotire gwikinyia tauni-ini ya Nairobi. Riu mahinga bara riu andu mageciria riu ta riu ucio agathia agatumira ongi gabica nake ucio akona uria riu ku kwega koguo nikio guikarite uguo kwina wagagu ta riu no ngirora ni urona nginya okui gutire ngari ikomete haria uguo andu nduthi cie haria ici nacio cie haha iria ingi mwena uria koguo gutire wira kuria Juja njekerira maguta ma nduthi yoka gucoka bure ndiara ngukira atia mutumia na twana kurumirira ngahiha iria cianahanika hau kabere. Onjoria aingi macagurire guikara micii-ini, anini aria meyumiririe kuhingura biashara ciao magitariria uria wira watinda uri thi. Tumekwama kabisa, naona sasa kazi imekwama, hatuna mahali pa kwenda. Tunategemea at least kidogo tunapata kwa hii kazi zetu, tupate kidogo na tujikimu. Lakini sasa tumekuja tumefungiwa barabara, hatuna mahali pa kuanzia, na kwa siku mimi kibinafsi mimi naona kitu kama 2,000, 3,000, 4,000. Aka imeenda chini. Saa hii sina pale pako. Hata sijauza niko tu. Siku ya kawaida naweza tengeneza 1,500, lakini sasa kwa leo hadi sioni kama panchi itaweza fika. Labda tuone masaa za majioni. Ni magari zimefungiwa kwa barabara ama watu wamechelewa wapi. Ni hiyo tu tension. Lakini by majioni kunaweza kuwa sawa. Na niko na two hopes. Na kuona ino ni hathara ikoretwo igicokera riria riothe mirurungano yarariririo, onjoria ni moritie thirikari gucaria kihonia gia gutura amu Mukenya wa kawaida no yarathie na mbere kuhatiririka. Tumefika hapo kwa barabara imefungwa, inabidi hatutaki tuingie kwa tao tufanye kazi. Ukiangalia duka zote zimefungwa, watu kidogo ndio wako. Unaona, hiyo ni changamoto tunapitia kama sisi wakazi. Kuna watu wengi wanakuja in town na watu wanazuiwa kidogo wakuje. Kuna wengine wana give up na wanarudi kwa nyumba. But hiyo uchumi inafanya inarudi chini, but at the same time inasaidia kuna maduka hazitaibiwa, watu kesho wataingia kazi kama kawaida. So siku moja tu iko sawa, watu wasiingie kazi, lakini pia si sawa watu kutoingia kazi. Hadwini Hakameme TV Gitagwo Ngina wa Waduro. Tugitigana na icio cia mirurungano ni ati andu 6 ni makuire hau guku angi 41 magitigwo na nguraro kurumirira mutino wa barabara uria ukuruhanirie rori igiri na bathi imwe barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa hakuhi na itura ria Kapiti kaunti-ini ya Machakos. Kurerikana rori imwe iria kumaga mwena wa Mombasa yerekeire Nairobi ni guthanire na rori ingi kiongo gwa kiongo mbere ya gute mwerekera na gucoka kuguthana na bathi imwe iria gukuite athii kuma Nairobi guthie Mombasa. Gathoni wa Ng'ang'a ni uratwithiraniria ndeto ino ya kiha. Mathaini ma thaa 7 na ndagika 50 tuko wa gukea umuthi mutino moru wa ngari ni uhanikire itura-ini ria Kapiti kaunti-ini ya Machakos barabara-ini nene ya Nairobi guthie Mombasa. We received 6 bodies who died at the accident scene, where there is 1 female and there are 5 male. Mutino uyu uria ukuruhanirie bathi imwe ya kambuni ya Tahmid na rori igiri utigire andu 6 makuite hau guku angi 41 magitigwo na nguraro cia mutino uyu iria mararigitirwo thibitari-ini wa Machakos level 5. We received 41 survivors of that accident. 19 are female, 22 are male. The ages range from the youngest is 10 months and the oldest is 53
years. Agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi sub-county ya Kalama Patrick Gaitirira ni ugite rori imwe iria ikumite mwena wa Mombatha yerekeire Nairobi niyo yambire kuguthana kiongo gwa kiongo na rori imwe iria ikumaga mwena wa Nairobi yerekeire Mombatha mbere ya itete mwerekera na gucoka kuguthana na bathi imwe ya kambuni ya Tahmid iria gukuite athii kuma Nairobi guthie Mombatha. The trapped bodies have already been retrieved from the bus, and as we are talking, they have already been taken to Machako Level 5 Hospital, Mall. 7 years old who lost the mother, and we are also trying to trace the next of kin so that they can be collected here. The child luckily has minor injuries. Kurerikana ndereba wa rori ya mbere na ndereba wa bathi ino nio makuire hau hamwe na athii angĩ ana aria megukuitwo ni bathi iyo. My advice to the all road users is to take caution, and especially when you are overtaking. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Machakos Justus Kasivu ni ugite family ciaria makwiriire mutino-ini ucio ni mekinyirie nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Machakos Level 5 niguo gutambura miri ya endwa ao. Wakati tulipata habari hiyo tulimobilize several ambulances to go and rescue. Hapa kwa sasa casualty tumepata watu 41 wenye wako na majeraha tofauti na wanashughulikiwa. Wengine 6 walikuja kama wamefariki, na wale wako hapo wakati walifika pia tulimobilize our teams, hata wale walikuwa off wote tuliwa mobilize ndio wakuje kusaidia hapa. Matigari magari icio ithatu ni igucirio nginyanagia ceceni-ini ya borithi ya Chumbi riri uthuthuria wambikitwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National. Prosperity for all, forever. Jehova Ngai arogocwo uri mwega. Njitagwo Evangelist Lucy Wangu, njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe. Nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme Kayuka Muingi kiumia rucini. Programu itagwo Itaha ria Muoyo thinacara kinya thainya. Na riu reke ngwire maria mahanikite. Nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu. Riu Itaha ria Muoyo tuliririaga thiini wa Kameme TV, na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere
hĩndĩ ĩrĩa mehia maingĩha, hĩndĩ ĩrĩa waganu waingĩha, hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩaingĩha, twagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ. Thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Kameme TV tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũhoya hamwe na kũmanĩrĩria. Nĩ tondũ rĩrĩ, bũrũri ũngĩingĩra mehia-inĩ mũno rĩ, andũ magarũrũkagĩra Ngai akamatirĩra gĩthithi. Maũndũ ma matukũ ma tene 2, 7, 14 ndũkae gũcererwo, tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũmũhoya na kuona mwerekera. Itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV, ndũngĩcererwo. Oya gatho cia mwanya ngunyitwe ni rorige turathie na mbere na mutabruko wa mohoro. Tugithie na mbere ni ati kuria kana kiririkano kia muthi wa Sabasaba nigithire na mbere na njira itiganite no kaunti-ini ya Murang'a muthi uyu ukorirwo ugikungũirwo na njira ya mwanya makiria. Ameba kiama kia upia kiria hau kabere gietagwo Sabasaba asili na kiambĩrĩirio ni Kenneth Matiba macemania mwena wa Murang'a ari kiririkano kia mwanya kia njamba ĩno na ũrĩa maũndũ marĩa mathire na mbere hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarũĩrĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ. Riboti ĩno ĩna mwandĩki witũ Wambũi wa Mwangi. Mweri mũgwanja wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1990 ũtũrĩte ũrĩ mũthenya wa kĩririkano kũrĩa Kenya othe, kuona nĩguo mũthĩ ũrĩa atongoria mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo marũĩrĩire wĩyathi wa ciama nyingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũhũnji mũciĩ mũnene wa Nairobi. Matongoretio nĩ mũtigairĩ Kenneth Jindo Matiba wa Kĩharũ, Charles Rovia kuma Kandara, Martin Shikuku kuma Butere, George Anyona wa Kitutu Masaba, Gavana wa Siaya James Orengo, ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga na angĩ nĩ mahoeire mũthuri wetagwo Gaco kuma Kĩharũ bikabu yake na makĩyũmba igũrũ marĩ na kĩng'ora na gũtongoria mĩrũrũngano ĩrĩa yararakire mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Daniel Toroitich Arap Moi. Wewe hata sahihi nakwambia tabu yako. Why the country is bad. Ni mwaigua rwĩmbo nĩ rwainwo rwa kĩama kĩmwe mũgateng'era inyuothe tũrĩa kĩama kĩu yakushina rĩngĩ to. Reke ngwĩre Matiba arũĩrĩire aripigania vyama nyingi. Amwe ao makĩnyitwo na gũtwarwo rũmande matakũhingũrĩrwo thitango kwa ihinda, makĩherithio na ngero itangĩtarĩrĩka, kuona bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na gatiba njerũ na mũtongoria wa bũrũri ekaga ũrĩa akwenda, kwamũra majaji a igoti rĩnene na ũtongoria wa kona ciothe. Ũmũthĩ ũyũ mwaga kũrũgamia ciana cia gieki onacio na athuri a gieki matuĩke MCAs na MPs mũtirĩ na kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Amwe arĩa maikĩtio ngono hamwe na Matiba na no matũraga merũmĩtie kĩama-inĩ gĩakĩo na gũtuĩka nĩ gĩacenjirie rĩtwa, magĩcokanĩrĩra ũmũthĩ na kũririkana menyamarĩko ĩrĩa matũngirio. What type of a leader am I talking? Tigetoka kinoru kile kimekaa kimenona, ni ule mtu anaweza chaguliwa atoe maskini kutoka kwa mchanga amuinue katika jina la Mungu. Nĩ manyororithĩtie wathani wa President Ruto makiuga aronekana gũcokia bũrũri wa Kenya thutha mĩaka ya kũhingĩrĩria a Kenya, kuona thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩraharaganio na gũtũmĩrwo mĩkora, mbeũ njĩthĩ kũragwo na angĩ makanyua kagera na kwagagia atongoria arĩa maregana na wathani wake. We call upon the government to listen to the voices and concerns of the Kenya people. As we approach 2027 general election, let us embrace peace, unity, and dialogue. Let us reject violence. Let us reject bloodshed.
Let us reject abduction. Kiama giki kia upya kiugite ni gikunyitanira na atongoria mung'ethaniro niguo gwetha muhuraniri umwe tu wa giturwa kia o president no matigetikira kunyitirira Ruto itena ria keri. No muhaka ciama cia opposition ciambe ciakane na ciane gitio na gutigakwa kwina kiama kinene gukira kiria kingi twarikia nitukugia na mundu umwe. Nĩ kĩririkano kĩa mĩaka 36 ya kũririkana mũthĩ wa thabathaba amwe arĩa maikirio ngono hamwe na mũtigaire Kenneth Stanley Jido Matiba makĩririkana mĩnyamarĩko matũngirio hĩndĩ ĩrĩa marũagĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Tukithi na mbere na mohoro maitu ni ati bodi ya kuramata thuguri ya macani bururi-ini ya Table of Kenya ni ireganite na uhoro ati murimi wa macani akirie gutunga igoti rieru ria macani ria Tilevi. Leo bodi ino igitheria ati igoti riri ria gicunjĩ gia kibogo gaturumo kibogo 8 harĩ igana rigukorwo rikirihio aria maragura macani ma Kenya nja ya bururi no ti murimi. Mĩeri nĩ yũkĩte rĩrĩ arĩmi a macani makiria kuma mwena wa Gatundu ya muhuro mariganite na kuongererwo kwa murigo wothe urimi-ini uyu magitariria uria kana urimi wa macani utuikite murigo utarariha wega na ingi yao ni mambiririe gutiganiria macani na kuigira thiini wa urimi ungi. Mwandiki witu Batari wa Mwangi niwe na riboti ino makiria. Thikoni ni thutha wa ndereti ya kumenereria igoti rieru ria macani kwambikwo riu rugamiriri wa bodi ya wendia wa macani ya Tea Board of Kenya ni wiyumiritie kuregana na uhoro ati magoti maya makirie gutitikithio wa Wanjiku uria ni murimi wa macani. Kwitukira ndumiriri iri rekereirio ni murugamiriri wa uthuthuria bodi-ini no Peter Kibiku, igoti riri ria gibogo turuma kibogo 8 harĩ igana ritikuhutia murimi wa macani ona hanini na nigukorwo rikirihio waguri ya macani maria mathie makiria kuma nja ya bururi. Riu thirikari ikirongoreria kũngania kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.4 kumana na kĩgĩna gĩkĩ, mbeca iria TBK yugĩte gũcokia ũramati-inĩ wa rũhonge rwa macani. Maya magithiaga na mbere arĩmi a macani kuma Gatundu ni matetetie thirikari makiregana na endekithia ori othe ria nyongerera ya magoti makiuga makirie gutiganiria urimi ucio thutha wa kwaga umithio kwa ihinda. Niĩ tari murona uguo ndi haha ni murona ciara uria cikarite ciara cicingirite heho iratura gutura nginya ndicai-ini guku maru ise mutirona uria njikirite ni matuikite kindu hatari thiini witu kwanja riu harĩa hacokire haratuika ni hegwikirwo iretwo Tilevi. Riu niguo turonire kweri thirikari riu itangigituteithia ithuĩ tutire kuria twerekeire na niguthira tugugithira. Macani maria turatua mwico wa mweri warengwo gathire karia winako gutire kindu urahonokerio ki kana ki. Ndi arimi aya mathiete na mbere na guthina mathiete na mbere na guthina na guthinio ni macani. Arĩmi magatariria amwe ao ni mambĩrĩirie gwĩcũrania gũkonya cai wao na kũhĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ ta wa mĩkorobia. Makĩoya thirikari gwĩcũrania magoti maya rĩngĩ amu macani makoretwo marĩ mwĩgitio kũrĩ mamirioni ma Kenya. Ona kawa nĩ ndarĩ nako na kaga mbeca ngĩgateka na ngĩkamunyania kahũa tondũ nĩ kagire mbeca kahũa nĩ kagire tigane rĩu ikaracokacokeria kĩndũ kĩnini nĩ ndarĩ nako na ngĩgakonya. Rĩu na macani twina mimea ngi tungihanda tiga macani. Macani nĩ gũtuithio matuithagio na ũngĩtara mbia iria marĩhagwo mbeca icio nĩ ta mũrĩmi nĩ ta magayanaga na mũtui na gatagati. Rĩu angĩcoka mũrĩmi atuĩke ningĩ nĩ ahutio handũ hangĩ kĩrĩa atigairio nĩ mũtui wa macani nĩ gĩathira. Maritio uriri mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe eitete gutire murimi ukurihio magoti ni ruhonge rwa kuramata urimi wa macani rwa TBK kana ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. We want to tell Tea Board of Kenya, the tea farmer will not pay you 0.8%. In fact, the tea farmer will not pay you any levy, even a cent. We will pay you zero. You will continue staying the way you were staying before. We removed that tax over 10 years ago because we saw it was oppressive to the farmer. You are not going to introduce it back. Mũmbunge ũyũ agĩũkĩrĩra thirikari ya Kiambu nĩ kũgathĩka igoti rĩa ũkui wa irio akĩhinyĩrĩria matigwĩtĩkĩria mũrĩmi gũthĩnio nĩ magoti rĩngĩ. Nyinyi serikali ya Kiambu nimeona ati mnatuletea ati infrastructure fund levy.
ati mnatuitisha ati pesa ingine ya kitu gani, ati ya kupitisha, ya kubeba agricultural produce. Sisi kama wakulima wa majani chai hatutakulipa hata shilingi moja. Na hawa watu wako tukiwaona hapo wakikuja kwa factory zetu, mtaonana na sisi. Tutawaitia wakulima mkuje muwaelezee hao wenyewe. Tutakuitia wakulima ukuje uambie unataka kupeleka wapi pesa yao. Hatutalipa hiyo pesa. Mimi sitakubali mlipishwe hiyo pesa. Hiyo pesa inakuja almost 4 shillings kwa kilo. Kwani sasa hii serikali ndio inachukua hii majani imekuwa ya serikali ya Kiambu? Hadunia kama TV leto lako ni Bataru wa Mwage. Anawaikaria itora ria Muguga na eka 5 Kikuyu marenda honge cia kuramata maria maturigicairie kumateithiriria kumana na mwonjoria umwe uri uracina indo iria ithondekaga irato kiganda-ini kimwe kiria kiri mwena ucio na guthukia riera. Aikari magite kwa ihinda ria thikũ 3 makoretwo riera riao rithukite na mateta mao kuri kaunti ya Kiambu na ruhonge rwa kuramata uthukangia wa riera ni magite gukinyanira na guteithiririo. Mwandiki witũ Kiambu Wambui wa Icũgũ niwe na riboti ĩno makĩria. Ituria ndogo na muruki wa migucoki rahia nĩcio thiũrũrũkĩirie itura rĩa Muguga Kikuyu, mũtukanio wa migucoki na mĩnyore ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩa na gũthũkia rĩera rĩa itura rĩrĩ. Matigari maya maria marutĩtwo kuma iganda-inĩ cia gũtuma iratũ magwatirio mwaki thikũ 3 thiru, na mageria ma aikari gwetha ũteithio kũrĩ honge iria irũmbũyanagia na maria maturigicĩirie nĩ maringĩte ihiga. Ilikuwa kiwanda ya kutengeneza viatu ambapo ilikuwa associated na Bata, lakini kuna ile waste product ambayo inatoka kwa viatu ndio ilikuwa imetupwa pale. So sijui kama wameamua kuchoma ambapo ni kinyume na sheria. Walikuwa wanafaa waokote hiyo, watafute mahali pengine waende wakachome. Sasa sisi kama wakaaji wa eka 5 na wafanyabiashara hao wa bodaboda ambao unatuona hapa, tumeshindwa kufanya kazi. Manake ile moshi inaziba kwenye koo zetu. We are getting choked na hiyo moshi. Kwa hivyo Neema na wale ambao wanafaa kuwa wanaangalia hii maneno ni kama wamelegea. Mashini cia kuhoria mwaki igeranĩtie na kuhoria mwaki uyu karema, ona gũtuĩka o ũrĩa marauhoria noguo ndogo iratumuka ona makĩria na mũruke mũru kuongerereka. Alianza kuchoma tarehe 25 mwezi wa 6. Tukaenda pale na tukamuelezea anatudhuru, na yeye akasema atasimamisha hiyo maneno. Lakini jana usiku wa 8 ndio alichomwa tena. Neema, tunataka environment department ya Kiambu County waje watuangalilie maneno yetu. Aikari marenda mĩhang'o ya kuhoria mwaki uyu ĩhũthĩre njĩra iria ciendekithĩtio cia kuhoria mwaki wa mũtukanio wa kemiko cia iganda, na mwonjoria ũyũ akinyũkĩrio ikinya rĩa watho ni gũthũkia rĩera. Kama ni dumping site, apeleke ile takataka yake idampiwe. Kuna different measures ya kuchomwa venye hata iwezi affect wakaazi wa hiyo area. Sasa ikifika ni mahali unachoma takataka mpaka hiyo harufu yenyewe inatuumiza kifua. Alafu ni wakati wa kibaridi. Changanya na baridi ya asubuhi na hiyo hewa sasa. Hatupumui hewa safi. Tungeomba county government ya Kiambu ichunguze kiini ni kwa nini amechoma hiyo kitu. Mageria ma kwaranĩria na ũrĩa ũracina indo ici nĩ rĩringĩte ihiga, akiuga ndangĩaria na andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa itũmi ciake kĩũmbe. Mwaki ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gwakana, rĩu amwe aikari makĩanjĩrĩria gũthama nĩ kũhingana gĩthũri na kũritũhĩrwo nĩ kũhihia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Muguga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Marivoti ya Wambui wa Icũgũ tũkwamba gũthumũra oro rĩngĩ, no nĩ ngũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia njoke tũthiĩ na mbere na mohoro ndũkavacie mĩtambo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital.